Ehe. Nigo tugwo. Ndero atiriri. Ni mutumio uyu urandara guku njukite o mataro. Ati nyama wagirwo kureka mai ma mathire fio. Mathire fio. Toto tiwe da wa irera hetwo guku eno masindano irio iria irarite. Ureke ithire fio mai maya niguo ndirimenya ni yahia. Nyitwo geni muciĩ rĩ ũkuaga ngagũro na ndĩna karia nĩ kwene nĩ kwega ngara kwene so twetereire ngũkũ itũ ĩhĩe delicious ĩĩ nĩ ũyũ thubu tũtikũnyua na tũtirĩ kĩndũ twĩkĩrĩte tũmĩkĩririe ũguo twamĩruga ĩhana oro ũguo tũtigĩtie hanini kũrĩa gũcamacamĩra irio riko rĩ ici irio tũkũninĩra riko so tũtige gũcama tũtige kwĩruta gũcamĩra irio riko tũreke cihĩe kahora na thayũ good